Ndũmĩrĩri-inĩ yake kũrĩ magavana tũrani twa thirikari cia kauntĩ na aikarĩri itĩ a bodi cia ũruti wa wĩra thirikari-inĩ cia kauntĩ, mũrũgamĩrĩri mũnene wa komishoni ya kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ Twali Mbarak oigĩte EACC nĩ ĩkinyĩirwo nĩ ndeto atĩ kũmwe kũrĩ na mĩbango ya kũbuta aruti amwe a wĩra arĩa magavana erũ matarenda kũrutithania nao wĩra. Ndũmĩrĩri-inĩ yake Twali orĩtie magavana na bodi cia wandĩkani kũrũmĩrĩra watho makĩrũnga aruti a wĩra mĩtugo na aruti a wĩra maheo mĩeke ya gwĩtetera matanoerwo makinya ma kũrũgamio wĩra kana kũbutwo. Gũkĩrĩ ũguo, EACC yũrĩtie thirikari cia kauntĩ irũmĩrĩre mawatho na mĩtaratara ikĩbuta na gũtigithia andũ mawĩra. Igũrũ rĩa wandĩkani wa aruti a wĩra erũ, EACC yugĩte no nginya wandĩkani ũrũmĩrĩre watho na mĩtaratara ĩrĩa yarĩirwo na kũnyitanĩra na honge itiganĩte hamwe nacio arĩ bodi cia wandĩkani wa mũingĩ ĩrĩa ĩthukĩirwo wĩra ũcio wa wandĩkani thirikari-inĩ cia kauntĩ. Thengia ya wandĩkani wa ma-CEC, oho komishoni ya kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ ĩtarĩirie atĩ bodi icio nocio irĩ na ũhoti wa kwandĩkana na kũbutana mawĩra ikĩrũmĩrĩra watho. Ũũ nĩ kuga atĩ marĩtwa ma andũ arĩa mendekithĩtio kwandĩkwo wĩra thirikari-inĩ cia kauntĩ no nginyagia maneanwo kũrĩ rũhonge rwa EACC nĩguo mathũrimwo wagĩrĩru wao mbere ya mandĩkĩtwo. Komishoni ya kũhũrana na ungumania ĩtarĩirie atĩ ũrĩhi-inĩ wa mathirĩ mĩtaratara mĩrũmu no nginya yarĩrwo nĩguo kũmenya mathirĩ marĩa matigĩtwo nĩ magavana arĩa mareherire wabici. EACC ĩtheretie atĩ kamĩtĩ cia mwanya no ithondekwo gũthuthuria mathirĩ ta maya, na kũrĩa kũrĩ na ũcuke komishoni ĩno ĩkoria thirikari cia kauntĩ imĩmenyithie. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩno EACC ĩhutĩtie maũndũ matatũ marĩa magavana erũ marakoranire namo marĩ mĩhĩnga mĩnene ũtongoria-inĩ wa thirikari cia kauntĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.